Imwe mwena wa Thika igicokana na mwendwa wao uria urari njera. Kurekana Monica Nyambura anyitikane na agituirwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa ũratigĩte mũthuri wake na kĩgirĩko, kuona marĩ na mwana mũnini na ũrabataraga ũbacĩrĩri wa mwanya kuona arĩ na thĩna wa magũrũ. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kaingĩ rĩrĩa andũ mona imenyithia ta ici mĩkĩra-inĩ ya barabara, ti aingĩ macikuaga na ũritũ, na angĩ magathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa iramakania. Tarĩki 29 mweri mũhĩtũku, Monica Nyambura nĩekorire moko-inĩ ma watho na mahĩtia ma gũte gĩko, na thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia maya igoti-inĩ, agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana arĩhe baĩni ya ciringi 250,000. Agĩteithĩrĩrio nĩ arata ake, Mbũrũ nĩeyaririe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ a wendi mwega makĩmũiguĩra tha na kũmũteithĩrĩria kũngania mbeca iria irendekanaga kũrĩha baĩni mũtumia wake arekererio. Mbũrũ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũtumia wake nĩ anyitĩtwo nĩ tondũ wa gũte takataka harĩa hatagĩrĩire, na nĩ anjĩrire mwana wake ndakoretwo akĩigua wega, nĩ na thĩna wa magũrũ, na nĩ ndanyitirwo nĩ tha nĩ ũhoro ũcio na ngĩgĩtema itemi rĩrĩa ndatemire. Boniface Mbũrũ, mũthuri wa Nyambura, augĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 nĩ ararĩ na ihinda iritũ kũnyitanĩria wĩra wake wa gũtura ngari na kũrera mwana wao. Kana kau gakoragwo ge karwaru, nĩ ndĩgatwaraga therapy, gatikoragwo na magũrũ mega, rĩu ndĩrarĩ na stress mũno ihinda rĩrĩa ndĩrarĩ njera. Na gũkorwo nĩ arangiaga na gũtwara thibitarĩ, ũnini ũcio kũmũrugĩra, kũmũhũrĩra nguo. Ona oho no njokerie andũ aya angĩ ngatho, arĩa othe maranyita itemi rĩa kũruta kanyamũ karĩa mũndũ arĩ nako, makanjikĩria nĩgetha hote mũtumia, na niĩ hote gũkorwo ndĩna kanyamũ ingĩruta nĩgetha mũtumia ahote kuma kũrĩa ararĩ. Nyambura augĩte atĩ ũritũ ũrĩa aragereire ũngĩthemwo andũ mangĩtĩkĩra gũtĩĩa mawatho. Mwana wathi wakora handũ handĩkĩtwo no dumping, ndũka dump, tondũ kaũndũ kanini no gagũtũme gagũtware njera. Na Mbũrũ nĩ aratunyĩtwo 41,000 nĩ mũndũ ũrĩa tuĩtete wakiri, aretua arĩ kũu igoti-inĩ atĩ nĩ ekũmũteithĩrĩria nĩguo mũtumia wake aime. No njũrie thirikari atĩ no ĩhote gwĩka scrutiny kana ĩkorwo ĩkĩroraga andũ arĩa maraingĩra kũu igoti-inĩ, andũ arĩa matĩkagia advantage kana makoerera maũndũ ta macio ma kũhenia andũ, nĩguo ona tũkĩhote gũkorwo na ũma ũrĩa ũkoragwo magoti-inĩ, tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno hingo yothe tũrathĩnĩkaga na he mũndũ ũngĩ ũratĩkagia advantage akaiyĩra ũrĩa wĩna kĩeha akamuongerera kĩeha kĩngĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Anega mũno Wangari Maria. Icagi iria cirĩ mwena wa Lamu ya ithũĩro nĩ cithiĩte na mbere na kwandĩkithia mĩtaratara mĩrũmu ya ũthii wa na mbere, na nĩ thutha wa kana nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kwambĩka mũbango wa ũtambia wa maĩ matheru. Na kabere aikari a icigĩrĩra itiganĩte marohaga thabarĩ cia nginyagia kilomita 5 gwetha maĩ, na kũrĩa monekana makagũrwo na kana thogora wa ciringi 150 harĩ o mũtũngi. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia. Gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Kiwayu rũkoretwo rũrĩ rũgano rwa ũndũire wa itũũra rĩrĩ kuona aikari magomanĩte nduka-inĩ cia maĩ tondũ wagi wa maĩ nĩ thĩna makoragwo matitikĩte mĩgongo-inĩ yao kwa ihinda iraya. Kuona maĩ na thogora wa thĩ no nginya mũndũ ahe thabarĩ ya kilomita 5 nginyagia irĩma-inĩ kũraya na tĩri wa iria. Maji haya tuna shida sana sisi, hata kufulia nguo tuko shida kwetu, tukichukua maji mpaka nchi za nje huko pande wa kwetu wa Somalia, sehemu ya mpakani tukichukua maji kule Chandao, lakini sasa tunashukuru hata kama ni maji tunapata kidogo kidogo, lakini asubuhi tunaamuka tunaweza kupata hiyo maji. No thutha wa thirikari ya kaunti ya Lamu kũgathĩka mĩberethi ya kũgucia maĩ, ũgarũrũku nĩ wambĩrĩirie kuoneka. Tuna tathmini kufikia Disemba hivyo vijiji vya Ndau, kisiwa cha Ndau na kisiwa cha Kiwayu na kijiji cha Mkokoni zote zitakuwa tumetatua tatizo la maji. Waki wa nyũmba icigĩrĩra-inĩ cia iria nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa thogora wa igũrũ na nĩ ũndũ ũbataraga maturubarĩ, mũthanga na mahiga, indo iria cirutagwo nja wa icigĩrĩra ici, na ona makĩria maĩ matarĩ ma cumbĩ monekaga na thogora wa igũrũ. Wakati wa nyuma tulikuwa tunagharamika pesa nyingi sana. Kwanza walikuwa ni ukusanye maji, alafu mawe uagizie kutoka Kizingitini. Mchanga ni mpaka jahazi ziende zikabebe pale. Yani kwa trip moja ni shilingi 3,000. Majumba alikotaka kujenga alikuwa kusanye bloki ukikae karibu mwezi utosha mai kwa punda keni shilingi 40. Kisha ndo ndole kujenga. Lakini siku hizi tunashukuru. Unaweka majiwe leo, kesho unajenga. Gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Nthau aikari marohaga thabarĩ nginyagia icagi-inĩ iria cikuhĩrĩirie bũrũri wa Somalia na kũngĩ magathiĩ nginya gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Kisiwani kũrĩa maragũraga mũtũngi ũmwe ciringi 150 gĩtangĩko kĩrĩa maninĩirwo. Walikuwa wakati wa kiangazi kama hiki ambacho kinaendelea sasa, wakisafirisha maji kutoka kisiwani Lamu takriban kilomita 30-40 kwenda mpaka vijiji vya Ndau na Kiwayu. Mwihoko wa aikari a Lamu nĩ atĩ tabarĩra ici ciathiĩ na mbere na kũhanyũkio cikũgucĩrĩria aigithia aingĩ arĩa megũteithĩrĩria kaunti ĩno ĩkũre na mĩeke ya mawĩra yongerereke. Ngibotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia. Rũhonge rwa ũngania wa magoti mwena wa Embu nĩ rũnyitanĩire na aikari a Rũnyenjezi gũtheria taũni yao arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa kũiyũkia motungata marĩa KRA ĩheanaga na makĩria kũrĩha magoti na wĩhokeku. Ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Peter Mungai. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ, maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩrĩte na aikari a Rũnyenjezi nĩguo kũtheria taũni ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KRA thĩinĩ wa kaunti ya Embu Christopher Githara nĩorĩtie thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ yanyita itemi rĩayo rĩa kũiga ũtheru nĩguo kũgacĩria ũthii wa na mbere wa taũni ĩno. No njũrie county government ĩgerie kwaria na ikari a mataũni-inĩ matige gũteaga takataka o harĩa mũndũ akorwo nĩ arĩa gatheremende akanakie karatathi o bara, magerie mũno mathondekerwo handũ ha gũte takataka. Wa ũguo ekari a taũni ĩno ya Rũnyenjezi nĩ morĩtwo nao gũkoragwo makĩmenyerera marĩa matũrigicĩirie ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩrigĩrĩria kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Nafikiri kila taũni inakuwaga na dustbin, ijapokuwa hapa sijaona, labda kwa maduka, lakini ukienda tauni mingi zinakuwa na dustbin ambapo unaenda unatupa takataka hapo, wasio wakiharibu mazingira. Kavindaru wa kau aruti biashara citiganĩte nĩ morĩtwo gũkorwo makĩaranĩria na maabitha a KRA nĩguo mavote kũvewa ũtaro wa ũrĩa mangĩyandĩkithia nĩguo mavote gũtonya mũtaratara wa ũrĩhi wa magoti nĩguo kwĩthema kumana na kũvũra baini nĩ rũhonge rũrũ. Kwĩna andũ me biacara-inĩ na no mende kũrĩha igoti no nĩ mararigwo mekũrĩha rĩrĩkũ. Mathiĩ matũcerere wabici-inĩ citũ mũndũ ũguo wĩra ũrĩa arutaga nĩgetha tũmenye ekũingĩra rijimu ya igoti rĩrĩkũ. Kũrĩ TOT, kũrĩ VAT, kũrĩ income tax, kũrĩ monthly rental income na kũrĩ annual return. He mũndũ ũtarĩ wĩra kana mũndũ mwandĩke nĩ thirikari. Vandũ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai. Wega mũno Peter Mungai. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩgunĩkĩte na ũteithio wa ciringi milioni 500 kuma kũrĩ thirikari ya Korea ya Mũhuro nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Gavana Joseph Ole Lenku augĩte atĩ ũteithio ũyũ nĩ wa ũguni mũnene kũrĩ aikari kuona atĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũkuhĩrĩria aikari kũrĩa atumia na ciana nĩo mekũgunĩka makĩria. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Thirikari ya Kajiado nĩ ĩtanyĩte kwanjia gũkinyĩria mũingĩ wa kaunti ĩyo motungata ma ũrigitani bakuhĩ na kwao thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa ciringi milioni 500 kuma kũrĩ thirikari ya Korea ya Mũhuro. Gavana wa kaunti ĩno Joseph Ole Lenku augĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa ũteithio ũyũ gĩkũhũthĩka varĩ kũvũthia motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia na ciana. Hatua hii inawahakikishia watu wa Kajiado kwamba itaboresha pakubwa afya yao na haswa mambo ya maternal na mambo ya watoto waliozaliwa. Mbeca ici iria itanyĩtwo kwandandũra mathibitarĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, Gavana Lenku augĩte gĩcunjĩ kĩmwe gĩacio gĩkũhũthĩrwo varĩ kũrete macini cia ũtungata wa rĩu na kũve arigitani mathomo, akĩongerera atĩ nĩ ũndũ ũkũnyita itemi varĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene. Watatuongezea hospitali sehemu za Kitengela, watatusaidia training katika community health volunteers, na watajenga pia mahali za kujifunza mambo ya afya kwa mambo ya kisasa katika referral hospital yetu ya Kajiado. Thirikari ya Korea ya Mũhuro yugĩte gũgũkorwo na itĩna rĩngĩ rĩa waki wa thibitarĩ cia atumia arĩa movete nda na itanya rĩa atĩ nĩ gũteithĩrĩria Kajiado na kaunti iria cimĩrigicĩirie. The Kitengela Sub-County Hospital is an example of how development corporation can change from the small dispensary to the very popular hospital that attracts patients not only from the county but Nairobi and Machakos. Mũbango ũyũ ũrĩa ũratanywo kwambĩrĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire, thibitarĩ ya Kajiado nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria ikũgunĩka kuona ĩratanywo kuongererwo ngari cia ambulance na rambu cia kĩrĩu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ. Nao atwarithia a nduthi nĩ marabatarwo kwambĩrĩria kũhang'ĩra insurance cia kũrũgamĩrĩra marĩhi ma nginyagia mũthia mũthĩ kana mũthii rĩrĩa mũtino waumĩra, thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ mĩingĩ ya mĩtino ya nduthi yonekaga kumana na kwaga kĩharĩro kũrĩa athii rĩu maratigwo na mũrigo wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ. Nĩguo kĩrĩ ũguo, atwarithia nduthi nĩ marutĩte mawoni amwe makiuga atĩ nĩ gũkuithio marakuithio mũrigo ũtarĩ wao, gũkũ makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩa rĩrĩ rĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũmenyereri na mũkinyanĩru barabara-inĩ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, marĩtwa wa mohoro Julius Karithi wa Mũnene nĩ arathathaũra ndeto ĩno ĩrĩa ĩtumũrĩte inegene gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi. Bũrũri wa Kenya ota mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ũheanĩte mweke na wĩyathi rũhonge-inĩ rwa ũkui na makĩria ũkui-inĩ wa nduthi, amu ti andũ aingĩ marĩ na ngari ciao kĩũmbe kũmakinya kũrĩa marathiĩ, na nĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa ene kuo merĩgagĩrĩra njĩra cia ũkui wa mũingĩ. Ũkui wa nduthi ũgĩkunũka ta makunũ na gwĩtĩkĩrĩka makĩria o ũrĩa kũrakĩa. Mweke wa ũhũthĩri wa nduthi ũkui-inĩ ũiyũkĩtio na ũritũ mũnene bũrũri-inĩ, na ũrĩa ĩraingĩha noguo mĩtino ĩrongerereka, amu nĩ kwagire mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya kũrũnga ũkui ũyũ ũrĩa waingĩrĩirwo nĩ hakuhĩ o ũrĩa weigua. Bũrũri wa mbere ti mwega na ti kwega na gũtirĩ mbeca. Hĩndĩ toro tũrĩhĩre abiria rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nguĩte abiria erĩ rĩ, ngũcoka korwo ngĩrĩhagĩra nduthi yakwa abiria ya andũ erĩ, tondũ maita maingĩ nĩ marĩa tũkuaga andũ erĩ, na niĩ wa mbere ndingĩhota. Kĩoguo nĩ moke na agenda ĩngĩ matũre insurance ĩno tũrĩhaga rĩ, kambuni ici tũgatithagia nacio rĩ, cigũikario macikarie thĩ, macire macithondeke ũndũ insurance ĩno rĩ ĩrĩhagĩra nduthi na arĩa abiria aitũ. Pia tunajua kwamba cases za accident zimekuwa mingi, zimeshuhudiwa sana kwa sekta ya bodaboda. Kuanzia hata before hata 2014 tumekuwa tukishuhudia, lakini ninashukuru kwa sababu wafadhili wengi na makampuni mengi yamejitokeza kujaribu kuimarisha na kujaribu kutrain vijana wetu. Ningeomba tu ya kwamba okay, tuko na ile kukosa formal trainings ndio inasababisha pakubwa. Biashara ĩno nĩ yambĩte gũthũka mũno, ĩthiĩte thĩ bũrũri mũgima harĩa hothe harũma nĩ ũndũ wa COVID-19, na tũkuona thutha ici maũndũ mothe nĩ mathiĩte me thĩ mũno. Koguo thirikari tũiguĩre tha ta andũ a bodaboda nĩ tondũ mbeca icio cia kũrĩha insurance maita merĩ tũtingĩhota gũciona. Nĩ ũndũ wa ũguo, mĩtino nĩ yongererekete kumana na matereba matarĩ kĩharĩro, ũndũ ũrĩa ũnyitĩte ũgeni rĩendekithia rĩa atwarithia gũkua mũrigo wa ngarama ya marĩhi ma mũthii kũngĩgatuĩka mũtino nĩ wahanĩka na aguthũkio thibitarĩ, kuona athii macokaga gũtigwo matawa-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia matekĩte. Kĩndũ kĩa mbere, bodaboda nĩ ikoretwo rĩngĩ ũgakora nĩ ĩringirwo nĩ ngari, na wageria kũrigwo nĩkĩ gĩtũmire ngari irigane na bikibiki. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga andũ kwaga kũheana itĩo. Mũndũ ũrĩa wĩ ngari-inĩ ndahota kũhe mũndũ wa kibikibi gĩtĩo tondũ ena kibikibi. Hecima ĩngĩkorwo wĩ barabara andũ no mekũhota kũrutithania wĩra, tondũ hecima ona thĩinĩ wa mũciĩ nĩwe tũmaga andũ mũciĩ wĩtwo mũciĩ tondũ andũ nĩ maheana itĩo. Koguo na barabara yendaga Andũ magakorwo mena itĩo nĩgetha mahote kũrutithania wĩra ũrĩa wĩ mbere yao. Rũhonge rwa wathani rũrĩa rũrũmbũyanagia na ũhoro ũyũ kana Insurance Regulatory Authority rwendekithĩtie ũgarũrũku ũyũ kũrĩ nduthi na ngari cia magũrũ matatũ kana tuktuk, na wona kũiguithanĩrio gũtwarithia nduthi ũtarĩ na insurance ya gũtangĩkĩra mũthii ũgũkorwo ũrĩ mũgiro na mũgarũ na watho. Maguta nĩ mahaicĩte, wĩra gũtirĩ, no kũrĩra mararĩra tondũ mawĩra nĩ mathũkĩte nĩ ũndũ wa COVID kuma mwaka mũthiru nginya haha tũkinyĩte. Andũ nĩ maumĩte, maguta makahaica, macoke maigĩrwo mũrigo ũngĩ igũrũ. Nĩ ingĩũria thirikari atĩrĩrĩ, ĩikare thĩ ĩthondeke plan ĩngĩ njega ya kũrora ũhoro wa mbeũ ĩno njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩyo nĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ona gũtuĩka rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio na mawoni ngũrani nĩ jeshi ya nduthi kuma kũndũ gũtiganĩte, arĩa marĩandĩkithĩtie marauga nĩ rĩkũhe mũthii ũmĩrĩru na ũma wa ndereba na kĩrĩa kĩramũkua. Nĩ ndĩraigua ngĩbinyĩrĩrĩka mũno mahinda marĩa kũratuĩka insurance tũkorwo tũkĩrĩbĩra mũthii kana we tũrakua na tũtikinyĩte Kenya vandũ va kwĩvota tio andũ ma nduthi, no kwĩyũkĩrĩria tũrageria kwĩyũkĩrĩria, na no eka thirikari ĩmenye kana ĩmenye mũtũrĩre wĩ vandũ igũrũ mũno. Hatingĩkorwo hakĩngenia tondũ wa rĩrĩ, insurance yona ĩrĩa tũrĩhaga for now ĩrĩa tũrĩhagĩra nduthi ĩyo yenyewe rĩ, ndĩrĩhaga nduthi tondũ ona ũngĩgũthwo nĩ mũndũ kana ngari, insurance ĩyo gũtuĩka nĩ gũkũrĩhĩra gatuthi ndĩngĩrĩhĩra nduthi. Kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũrĩhĩra mũndũ rĩ, nĩ ngarama ĩngĩ twekĩrwo mũhuko ĩrĩa tũtangĩhota ithuĩ enyewe gũkinyanĩria. Kwoguo korwo no moke na agenda ĩngĩ ya kuga hihi insurance ĩyo tũkĩrĩhagĩra nduthi rĩ, mamĩkĩre ĩkorwo no ĩrĩrĩhagĩra kinya mũndũ ũcio binafsi rĩ, hau no tuone he ũndũ marauga. No ti gũtũra ithuĩ tũcoke mũhuko, tũcoke ciringi ĩngĩ igana rĩngĩ rĩmwe ũguo tũrute tũrĩhagĩre o customer twakua ng'ong'o atuĩka nĩ tũramũrĩhĩra insurance. Ũndũ ta ũcio ndũngĩhotekekana tondũ na nĩ ũndũ wĩ ruo mũno rĩrĩa tuonaga atĩ andũ arĩa anini nĩ tarĩ kũhinyĩrĩrio makorwo makĩhinyĩrĩrio thĩ matigakũre, tondũ rĩrĩa tũrauga mũndũ wa bodaboda, mũndũ wa gwetha ciringi 200 300 4 na nduthi ti yake no arĩrĩha mwene, icoke ĩtuĩke atĩ mũndũ wa bodaboda nĩ arĩrengaga insurance igĩrĩ rĩ, na ngari ya mirioni 3 4 5 ĩkũrĩha insurance ĩmwe rĩ, surely nĩ kũ victimize andũ a nduthi. Thirikari ĩno okorwo nĩ ĩkoragwo na bata wa gũteithia andũ anini, yagĩrĩirwo nĩ gũka na mikakati ĩtarĩ punitive, tondũ gũtirĩ mũndũ ũregaga kũrĩha insurance. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mĩaka-inĩ 3 thirikari ĩrageria gũtindĩkĩrĩria atwarithia watho-inĩ ũyũ kĩmera-inĩ kĩrĩa mĩtino ya nduthi yakĩrĩirie na makumi ma andũ magatigwo na mũrigo wa kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Maguta me igũrũ tũtingĩhota kũgũra maguta expensive, alafu insurance yenye tunaambiwa tukate ĩgakorwo ĩ igũrũ pia. Rĩu maica namo barĩa matũkinyĩtie tondũ wa mũrimũ ũyũ mũku wa corona, no tũrabinyĩrĩka na customer ndũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩmwĩra customer ongerere mbia barĩa arĩbaga ciringi 50 ũkamwĩra atĩ nĩ ciringi 70 kana 80. Thĩinĩ wa mwaka mũthiru andũ 439 nĩ makuire kumana na mĩtino ĩrĩa yakuruhanĩte na nduthi, na ona thengia ya mĩtino ĩno kuongerereka, rũhonge rwa ũkui wa nduthi no rũrathiĩ na mbere na kwarama. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.